is a BOM member. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩthako ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria harĩ ũkũria wa taranda kũrĩ ciana nini, rĩu thukuru wa mwanya wa mĩthako gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Kenya Academy of Sports nĩ ũrugũrĩtie waki wa rũhonge rwa guoka njerũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Tabarĩra ĩyo ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria ciana nyingĩ kuma Kabete na icigo iria iriganĩtie harĩ gũkũrana na gũkũria taranda cia mĩthako ĩtiganĩte kuma ũnini-inĩ wao. Ũmũthĩ tũgũkĩte kĩwanja gĩkĩ gĩa Kanjerũ gwĩka kĩndũ gĩtagwo technical handing over of site kũrĩ contractor ũrĩa wagĩrĩire gwaka the Constituency Sports Academy kĩwanja-inĩ gĩkĩ. Constituency Sports Academy nĩ project ĩrekwo nĩ Kenya Academy of Sports, tũteithĩrĩirio nĩ MPs na thirikari itũ nĩgetha tũhingũre academies constituencies ciothe. Ĩno ya Kanjerũ nĩ ĩmwe iria iranjĩrĩria 37. Tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩire gũkorwo na kĩharo kĩa mũbira wa magũrũ gĩa kĩrĩu, volleyball, basketball na kĩharo kĩa mahenya gĩkinyanĩirie ngathĩ cia kĩmabũrũri. Gũkũ ningĩ eroreri makĩrũmbũiyo wega, naguo mwena ũmwe ũgĩthondekwo kũrĩa athaki marĩcenjagĩria nguo ciao. Tarĩu gũkũ nĩ gwakwo kĩwanja kĩa football, nĩ gũkorwo na kĩwanja kĩa athletics, nĩ gũkorwo na iwanja cia volleyball kũrĩa ciana ta ici iria ikoragwo igĩtrainĩra nĩgetha tũkũrie taranda ciao. Nĩ tũrenda gũthiĩ macinani nĩgetha twethe taranda ciothe cia ciana iria twĩnacio cia mathako mwanya mwanya. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ arutani oro hamwe na aciari aingĩ kuma mwena ũcio, gũkũ magĩtarĩria matanya mao wona tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩra. Tũkenete mũno nĩ Ngai tondũ kũhĩtũkĩra mũheshimiwa witũ wa macukuru nĩ atũreheire Sports Academy thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ, ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ tũkũheanaga site nĩguo ĩhote kwambĩrĩria. Nĩ tũraigua twĩ privileged thĩinĩ wa Kenya yothe tondũ Sports Academy iria cirakwo nĩ 37 and we happen to be among them. We thank God so much. Thĩinĩ wa Kabete kana thĩinĩ wa icio 37 irakwo thĩinĩ wa Kenya ng'ima, ithuĩ nĩ aratuanĩire kamweke, cukuru itũ nĩ iragĩa na ihinda rĩa kũgĩa na kamweke nĩgetha ciana citũ igĩe na ũndũ wa kwĩrahĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo na facility ya mĩthako. Twĩna gĩkeno mũno ta aciari ona the surrounding community. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũkũria wa taranda cia mĩthako kuma Kenya Academy of Sport James Mwangi augĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩkĩo kĩa mbere kũgunĩka na tabarĩra ĩyo, ĩndĩ marĩ na matanya ma waki wa honge ta icio 37 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.